Ugemwini wa ndumo ya ciama cia ũteti cikianikaga ũkengu wa marangi macio cikiarĩra gĩtama kĩa mweri wa kanana gũkirĩte wagagu ũraima andũ aingĩ toro wa ithurano cia wamurani na mũtaratara ũrĩa mũrũngarũ makĩria ũngĩhũthĩrwo rita rĩrĩ nĩguo andũ amwe matigatigwo na henwa. Rita rĩrĩ gũtirĩ nomination ngũkorwo ngĩthiĩ niĩ tondũ niĩ ndĩrĩ na confidence o yothe thĩinĩ wa ciama ciothe uria ingĩhoteka nomination ĩrĩa yagĩrĩire na hakorwo atĩ nĩ maheana free and fair nomination. Kĩrĩa kĩratũmire nyende kũrũgama na independent mũngĩririkana mũthuri wakwa arũgamire na GNU. Arũgamire na GNU nĩkĩ? Nĩ kuona ciama ici nene rĩmwe nĩ ikoragwo na ũkora na maũndũ matarĩ mega na ngahĩha na andũ kũmenana na kũrumana hĩndĩ ya nomination. Wagagu ũyũ makĩria gĩtarũ-inĩ gĩa gatagatĩ ũrehetwo nĩ moimĩrĩra ma ithurano cia wamurani kĩama-inĩ kĩa Jubilee mwaka-inĩ wa 2017 iria ingĩ moigaga atĩ nĩ ciakungirio wara na arĩa marĩ na uge na mĩeke ya ũhotani makĩimwo tigiti wa kĩama kĩrĩa gĩetĩkĩrĩkĩte mũno na moko mothe mathira-inĩ ma ithurano ici morotagĩrĩrio mũnini wa president Daktari William Ruto. Wale wengi ambao walikuwa wanasema Jubilee nomination haikufanyika vizuri, wengi wao walienda kurun as independents. Did they succeed? Nobody succeeded, right? Because it shows you that what was decided in the Jubilee nominations was actually what the people had decided. Ona kwa tini dale morugiri kole ule ndakuaga cumbe nejoyo la wathire nejoyo gwe oyo jagore nomination cia Jubilee ya hotete ugethio tikoywo agikerio wara nie ndire na thina na twa matutu tuothe muthondekanitie tondu mundu ni athondeka kama haria na ni njui gitumi tondu ni njui aingi na kenjarie tondu ni nguga uguo ni njui kuri aingi haha moyo uria mekirwo mwaka wa 2017 riu ni maretigira gucokerwo hau no riu ri nie ndiramwira atiriri nie ndikuhura ciothe ni citu no rekei tukorwo twi hamwe. Ciama imwe nĩ ciambĩrĩirie mĩtaratara ya kũiguithania ahũranĩri a iturwa kũrĩa ũritũ wacio ũngĩthingithio nĩ wamũrani wĩna ciũria na ũngĩtũma arĩa mahotwo maikie ũritũ wao na mwena wa mũng'ethanĩro. Kwa mũhiano kaunti-inĩ ya Naroko, kĩama kĩa UDA kĩhũthĩrĩte njĩra ya mĩario kũiguithia arĩa marenda gĩturwa kĩa gavana manyite mbaru Patrick Ole Ntutu. Ngwatanĩro-inĩ ya Azimio la Umoja, Raila Odinga eranĩire atĩ tigiti wa gavana kaunti-inĩ o ĩno ũkaheanwo thutha wa mĩario. I have agreed to put aside my personal ambition and as I have said, for the interest of the unity of Narok. And my brother Patrick Ole Ntutu is the one we have agreed on to carry the flag of the UDA party for governorship. Hawa wote ni watu yangu. Hawa wote ni watu wetu. Sivyo? Sivyo? Sasa mimi niliongea na hawa. Tuache mtu mmoja. Sio? Mimi naambia hawa wengine tutafanya nao kwa serikali. Mimi kama Charles Nkuli tuhakikisha kwamba mtu mmoja wa Azimio ambaye wewe mwenyewe umesema ndiye atakuwa governor wa county hii. Andũ aingĩ mena guoya ũcio reke njuge ũguo tondũ ta rĩu hĩndĩ ĩrĩa deputy president witũ erĩga gũka Nyĩrĩ gũka kuona arĩmi nĩ muonire ũrĩa gwathire. Angĩkorwo mũndũ mũtongoria mũthure ekũrũgama kauga na kũrĩ atimia angĩ mararũgama gũkũ reke ndimete. You know, it is so callous, it is so rude, it is so wrong. So andũ aingĩ nĩ marona kũrĩ andũ maratua kĩama kĩu nĩ kĩao. Ciama imwe ciroiga atĩ cikaheana tigiti wa wamũrani na njĩra ya ĩmwe kwa ĩmwe
Kũngĩ ũthuthuria wa ahũranĩri iturwa arĩa mena ngumo nĩguo gekwo na arĩa me mbere maheo tigiti ũcio. No kwĩna mĩario ya gũthuthuria ahũranĩri a iturwa na njĩra ya kũmoria ciũria ta ũrĩa tigiti wa Jubilee waheanirwo gĩthurano-inĩ kĩnini gĩa Kĩambaa, na igũrũ rĩa mothe amemba a kĩama marĩ na mweke wa gwĩthurĩra mũhũranĩri wao na njĩra ya ithurano. Njĩra ici ciothe citiraga ciũria. On the matter of nominations, I will take personal responsibility. Because I have the experience, I have the knowledge, I have the understanding. I have ran these nominations for the last 25 years. And I have sufficient experience to make sure that the nominations will be free and fair. Guy, icio ciama mweri wena nomination gwakona na kũrĩra na kũharagania kwa magego. Makajetha na gacinga acio marathiĩ kũrũgia ndangi na kũu. We woka gũteithia kĩama nĩguo ũkona tigiti ũmenyerere tigiti ũkaheo nĩ andũ akwanyu. Ngoka karaũ nduka-inĩ mũrenda ũgũkũ manjĩra marenda gacuri na wewe mũrata wakwa ngakwĩra gĩkĩ ti kĩorata o ũrĩa moyerire Saitoti gĩkĩ nĩ kĩaya mũreke meca kũrĩ basi bũrũri wagĩre. No nĩ ngwenda kwĩra andũ aitũ ũguo nĩguo tũtwaraga tũragwo hingo ciothe, free and fair nominations. No ihinda rĩa kinya ũkaigua arĩa matũraga maiga free and fair nominations nĩo a mbere kũheana tigiti na mũrango wa thutha. Kũngĩ kũrĩa kũrerĩgĩrĩirwo gũkorwo na nditimũrano nditũ makĩria, President Uhuru Kenyatta nĩ aingĩrĩire na kũria ateti amwe mateanĩrie mĩto yao gĩthurano-inĩ gĩkĩ, ona gũtuĩka kĩrĩa merĩirwo gĩtiumbũkĩte. Arĩa magereirio barabara-inĩ ĩno nĩ hamwe na Minister wa ũrĩmi Peter Munya, mũrunawe wa Kĩgĩna Ukuru Yatani na mũtahĩkagwe wa ũgima wa mwĩrĩ. Ataaramu oteti metĩkanĩirie atĩ kũiguithia ateti mateanĩrie mĩto yao ti ũndũ mũhũthũ, no nĩ wa bata tondũ mangĩrathire kũhũranĩra iturwa cia gavana kana ingĩ o ciothe arĩa mangĩrang'ethanĩire nao, tondũ nao matirĩ na ũritũ wa kũhũthĩrĩrio ta wa gavana wa Meru Kĩraitũ Mũrũngi. Kũrarĩ na ũhotekeku wa amwe kũnyitana na mĩahũ ĩrĩa ĩngĩrang'ethanĩire na gĩũthi ta ũrĩa president arenda gĩikare. Lakini hakuna sababu ya kuogopa, kwa sababu ODM tumezoea kufanya nomination, tunafanya nomination ya democratic. Ikiwa kuna yeyote ambayo analalamika, tuko na tribunal kwa party. Usiporidhika unaenda kwa political parties tribunal, usiporidhika pia unaenda high court. Kwa hivyo mtu yote asiwe na wasiwasi, tutafanya nominations, itakuwa democratic na mwenye ameshinda ndiye atapatiwa hiyo ticket. Na ngire kuo Jane Kabend koguo ndiko na mundu ngiota kujida thini wa negotiation ona popularity listing ya magavana Jubilee thini wa county ya Nyandarua. Let the best woman or man win. Oguo na gukinya hari atwirwo ehera inyuĩ nĩ inyuĩ mwĩna kura na nĩ mwĩ ũrĩa mũrenda, nĩ mwĩbangĩte na tũkoretwo tũkĩaria, ũguo niĩ nĩ njũkĩte tũruta wĩra. Kũringana na karenda ya IEBC, ciama ciothe ti ciagĩrĩire gũtabania ithurano cia wamũrani mweri-inĩ wa kana, no ciĩna nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatano gũkorwo cituithanĩtie ndũgamano o ciothe iria cingiumĩra ithurano-inĩ ici. No harĩa harekĩra ateti aingĩ ũrugarĩ nda nĩ gũkorwo atĩ mena nginyagia mũthia-inĩ wa mweri wa gatatũ nĩ tarĩki 26 gũkorwo matuĩte na kinyi ciama iria mekũhũranĩra nacio iturwa itiganĩte, tondũ thutha ũcio mũndũ no ahũranĩire na tigiti wa mũndũ kĩũmbe. Ngĩribotera Inooro TV, njĩtagwo Wawerũ wa Nyambura.